Jesu agĩũka ũmũthĩ ndĩmuone agĩũka ndaruta iria tũndorete na kũrĩ arĩ ndĩmũhĩmbĩrie Jesu agĩcoka ũmũthĩ tũngĩthiĩ nake niĩ ndingĩtigwo. Okay, by the way, ndĩrakomete ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ndiĩ kana nĩ mwĩyũragia ũguo, ĩkorwo matu-inĩ rĩ, matu-inĩ na gwa Saitani, akorwo rĩu matu-inĩ rĩ, okay, gũtirĩ different ĩyo nene na gũkũ thĩ, gũkorwo atĩrĩrĩ, arĩa mathiaga kanitha kũgoca, kũthoma Bible, kũhunjia, kũinĩra Ngai, gũtuĩke yes, no gũgakorwo matu-inĩ, o makainagĩra Ngai makĩgocaga, ũguo, na kũu gwa Saitani rĩ, nĩ mĩgithi, njohi, kũ dance, kũu nyĩmbo cia dance, kũu ũguo, arabu rĩu gũkorwo atĩrĩrĩ, matu-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ, okorwo wĩna mũndũ waku rĩ, we nĩwe na mũndũ waku, gũtirĩ gũcheat kũu. No rĩu kũrĩa kũngĩ gwa Saitani rĩ, no cheat, ũngĩenda, nĩwona, yani maũndũ mau, ũrĩa gũkoragwo gũkũ thĩ yani, ũrĩa andũ matarĩ ahonoki mekaga, o magekaga biũ. Na arĩa andũ ũhonoki mekaga rĩ, matu-inĩ mageka ũguo biũ. Ĩ, korwo nĩguo kũhana ĩ, kaĩ ĩ. No kũrĩa, tũtiũ ũrĩa gwakorwo ĩ, we. No niĩ, Jesu angĩũka ta ũmũthĩ ĩ, ndĩmuone agĩũka, ndaruta iratũ ndorete na kũrĩ arĩ, ndĩmũhĩmbĩrie wega na ndĩmũgeithie.